hebu tupige makofi ya sita. Arutwo arĩa mareharĩria kũingĩra kĩrathi kĩa grade ya kenda mwaka ũkĩte nĩ mehereirio nganja ciothe nĩ mĩnĩstrĩ ya gĩthomo thutha wa kwĩranĩra mĩbango yothe nĩ kũrĩkĩrĩra mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Riboti ĩno ĩrekereirio nĩ Minista wa Gĩthomo Julius Migos akiuga kwenda gĩkeno mĩnĩstrĩ nĩ yakĩte irathi 3,500 na marĩ ikereka-inĩ rĩa kerĩ kũrĩa waki wa irathi 7,500 ũrathiĩ na mbere. As a ministry, we've already done 3,500 classrooms. The next slot, that is 7,500, is ongoing. We are in between, I think, 22% to 68% complete. And the last 5,000 is a partnership between the ministry and the CDF Officers Constituency Fund. Migos arĩtio ũhinga igongona rĩa kũrekereria mabuku na marĩa matanyĩtwo kũhũthĩka nĩ arutwo a grade ya kenda cikaro-inĩ cia ũthondeki wa mĩtaratara ya gĩthomo KICD na kũrĩa augĩte nĩ gũgakorwo na irathi cia kũigana. We've already done the curriculum, the designs and the printing. Now it's distribution that is taking place, and by 15th of December, all these books will be in the various schools where they are intended to be. Kũringana na Ministry ya Gĩthomo, makĩria ma mabuku milioni 1 nĩmo megũtambĩrio arutwo aya na kũrĩa harĩ o mũrutwo arĩkoragwo na ibuku rĩake hatarĩ kũgayana. Now we have completed the first cycle, which was PP1 and PP2, who transited to our primary schools for the 6 years from grade 1 to grade 6. Now we are transiting to grade 9, which will now complete the junior school cycle. I also reiterate the expectation that both public and private schools should use only the books that have been approved by KICD. These books have been assessed for suitability to help the teacher deliver the curriculum as envisaged. Ministry ya Gĩthomo ihinda-inĩ rĩu nĩ yugĩte gũtirĩ na mũrutwo ũkũrĩrwo nĩ igeranio iria cirambĩrĩirie mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ nĩ ũndũ wa itũmi cia ũgitĩri icigo iria cikoragwo na ũhagũku wa ũgitĩri. No learner will miss their exam. So some of those are being moved from the centers. Maybe they were into another central place that is safer for them to be able to undertake the examinations. But if there is a situation, we'll deal with the challenges the way they come. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph.